Kilomita 3 kuma taũni-inĩ ya Isiolo nĩho mwako ũyũ ũrĩ. Ũkĩambĩrĩrio mwaka-inĩ wa 2000, wabatiĩ gũkorwo ũrĩ gĩthĩnjĩro kĩa mahiũ na wambĩrĩirio na mũigana wa ciringi mirioni 500. Waingĩra thĩinĩ ũgakora nĩ kũndũ gwatiganĩirio, indo iria ciabatiĩ gũkorwo irĩ ũteithio kũrĩ arĩithi a mahiũ rĩu ciaraganĩte o ũguo itekũhũthĩka. Kiwanda kii giukara kuma 2002 na mwanka thaa gitari ta ngui antu wa World Bank beite ba facilitate, lakini bado tutirona matunda ya kiwanda kii. Yona kinya mbeca iria mamite kuma riria kiambiririe ikithirwo ingeneratete interest kana faida, lakini monka nande ni utheri ya sara thirikari itite no twakuthwa kithenjero kiu tugukomba kuthithia. Ng'ombe 1000, mbũri 200 na ngamĩra 100 nĩcio ciabatiĩ gũkorwo igĩthĩnjĩrwo gũkũ. Aikari marĩ na mwĩhoko wa kũgũragĩrwo mahiũ mao wega kuona mangĩendagĩria gĩthĩnjĩro gĩkĩ no ti maburũka ta ũrĩa makoretwo magĩka. Hakuna kitu moja ya maana hapa naendelea, tunaweza eleza nyinyi kitu hii inaendelea, hii inaendelea, si tujui. Ni ira ndĩrire icio ikara kuo tutikuona maana yayo orira Kenya ina marandu ya maingi na itukumba kurwamira iumba kuria kinya marandu yamwe. Kũringana na gavana wa Isiolo Mohamed Kuti, gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩrabatara mũigana wa ciringi mirioni ingĩ 500 nĩguo kĩrĩke na mahote kũgũra macini imwe cia kũiga nyama ona gũthĩnja. Nyumba ya kuweka baridi iko, lakini mashini za kuweka baridi hazijawekwa. Pia mashini za kuchinja na kukatakata vipande vya nyama. Aikari nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre kũrĩkia waki wa gĩthĩnjĩro gĩkĩ, makiuga tiga kwendia mahiũ mao no ũkorwo ũrĩ mweke mwega wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.